Riu ni mahinda mega, His Excellency the Governor, tumuhe chance ino nigetha agitugeithie. Karibu sana. Asante. Tuikare nithi. Thank you muno. Asante. Thank you muno. Asante Bishop witu na hamwe na atongoria kanitha na muno makiria mutungatiri mwenda kanitha witu, kanitha uria warikia kuheo giikaro kia makanitha maria mangi ni Bishop witu, oro hamwe na our first lady thiini wa kanitha na diocese ino itu areo the musherete guku to twina atongoria ingi haha, twina atongoria county assembly, twina deputy speaker witu na majority leader mheshimiwa wa area no mheshimiwa Boxer na nominated Tabitha na heshimiwa aria angi mari guku aria maraceria iti ni ndona turi ingi guku muthenya wa umuthi kwaya itu na inyothe ashirika. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Riu mundu ena thirira ndaragia muno na riu korwo ngwambite kuheo chance ingire hire thiri nigetha mugambo ume wega, no thiri ni nguriha. Njokerie Ngai ngatho muno ni undu wa kugea na mweke uyu wa guka kunyitanira na inyu muthenya wa umuthi. Kanitha uyu wa Kiogora ni gutumana ndumanaga maita maingi muno tondu hindi iria kurakorwo kwina magongona ndanahoywo uteithio na mucumari ni mheshimiwa Boxer, ringi ngahoyo ni mheshimiwa Tabitha wa matunda na ngamatuma, no muthenya wa umuthi wakinya wakwa wa kwirehe. Our bishop ira turekaga mathabu maingi muno na aria tubangaga na ukuria tuguthie muthenya wa Sunday, no he kadi ya heanitwo ya guka guku no ndirarutitwo hari erari. Riu turanjia gwika mathabu Juja, Toro, tureka mathabu Githunguri, tureka kuria kungi, gakadi karacoka karekirwo thiini wa mutandao gakuga ni twetitwo guku. Ida turonire kadi iyo maya mangi mathabu mothe maratharuka, turaiga kuria tuguthie ni kanitha witu wa ICK wa Kiogora nigetha tuke tunyitanire na inyui. Rugendo ni ruraya ru twathie na ni toro ni Bishop witu miaka 13, no ona tuthiete miaka 13 ni turatigitie ngitwe ciana cia Israeli kana tiguo kogo no turekete atia. Bishop witu akoragwo chap na indeed urawiga Bishop, it is true. Record cia he handu njiriga guthie tukiaria na nderaga andu record iria uraigire riria watutangathiire ati ni ugwaka cathedral ya Kiambu. Within a span of 1 year, maundu ni mambiriirie guthie. Within the 3 years uria watwira ngwiciria inyua Kristo tondu ni murakireo part ya rugendo ruu aria mathiete thiini wa county ya Kiambu kuria na ungicaria riu iria cietagwo monument. Ndi ungithie tauni mundu ni acaragia monument kiriri identify town. Tene Kiambu Kwaria nyamu yetagwo Mapa House. Ungithie Kiambu ni mwe Mapa House here. Ungitua kwirira mundu uthie uhituke Mapa House wakinya umenye ni wakinya Kiambu. Riu ungitua kwirira mundu Kiambu tauni asenje na nitugu congratulate Bishop witu muno tugukunyita guoko na tukwire ni rutite wira mwega na o hau rahurirwo
kama maundu na njira ya mwanya na tutekwaria muno no tukarumirira na ciiko. So wira ucio rutite our bishop will be with you. Leo nani ndaigire oro uguo mo bishop woiga uhoro wa kanua kaingi inegene ringi ndo hakuonia ndo na ciiko na nini ndaigire gwika na ngwiciria ingia nyoni marakiona mo bishop witu kan thibitari to cironire wa gathiga wa level 3 jakite mathibitari ta mau 26 na ngarikia okay ugiuko haha iguru haha haria thibitari wa Karuri uri ni jakite thibitari ucio maria ma level 4 na jakite toyo wa Karuri magi matandatu na ngarikia. Leo handu haria tukugea na negotiation nawe tondu riu ndikitie mathibitari mau ni 26 ogera magi matandatu mu ne 32. Leo haria haba hasha ya guka kuhingura au ni tukurikanira ni cigana tondu ni nyingi icio kiria tugwikira gikone gikuhota gwika atia gukirihika no twakite mathibitari 26 thiini wa githomo in education tondu nio twambiriirie pila ito ya mbere ya kugarura horo wa githomo gia ciana citu ici nyinyi ECD classes na muririkanage na nie ndi governor wanyu wa kana mu bishop ebere hanini tondu no the 6th nie ndi wanyu the 4th ndi the 4th ngeigira thiini wa giti giki mwaheire in the entire county twi mashukuru umwe mashukuru ma 46 maria registered ma primary mashukuru oro nomwe wakitwo an ECD center kuma riria kivaki atuheire katiba njeru na kigaruro horo wa githomo twehere natharini twake shukuru mugima wetagwo ECD learning center. Kimani Wamatangi niwe wathondekire design thiini wa bururi wa Kenya uria model ya shukuru ucio wagire gukorwo hiana ngiambiriria gwaka thaici jakite mathukuru out of 546 eka mathabu jakite 512 na ngarikia. Leo uguo ni kuga ithabu riakwa ndireka gwikinya mweri wa kanana this year gutire governor ongi ugathuro thiini wa county ya Kiambu okere andu ati oka gwaka mathukuru ma ciana. I'll have finished. Ni turagarurire uhoro wigie bursary mo bishop witu in Kiambu. Bursary issued by the county government gutire hede gwako kwina rugano rwa bursary ya 1,150 bursary citu riu minimum ni ciringi 5,000 for every child in this county. Nejiguaga andu magi congratulate MPs all over tene mara levelire riu bursary ni 1,000 ni 2,000 ours is 5,000 na gutire mwana turacokia na thutha. Ciana iria citari aciari kana ni wa single mother kana aria matari na both parents ciana cia ndigwa acio turahe scholarship mwana ucio tuthomithagia nginya akarike university. Koguo ni turathi wega ka tutirathi wega ndoitu. Ni muronire governor ni aragaruririe policy ya maundu metagwo gwikira thitima thiini wa county ya Kiambu. Tutiikiraga thitima ringi cia Kenya Power mugithura turakorire turarihaga bill ya $700,000 per year from mbeca iria murutaga cia magoti. Mundu arihaga license we na gasaluni kana ni mwanake wa kinyothi kana no warihio kana ni mundu wa matatu turarihaga mbeca icio ciothe mwacokaniriria turarutaga $700,000 tukariha thitima ici muonaga cia barabara-ini. Kimani Wamatangi no aragaruririe horo ucio $700,000 turacokia bursary-ini. Leo icio twikiraga thitima cia solar na nicio ci haha nja nguciana ndaciona haha twetereire guka koko ni mwagwatire ici ci haha leo koguo that is the work that we are doing. Ni tuthondekete maundu mangi maingi mwathie stage ya Karuri ni muonaga ri hiana thiko ici ti njega na ni good na uguo niguo twikite all over in the entire of this county na niguo tugugithie na mbere tugikaga nginya county no ituke wega. Kimani Wamatangi twakinyia mwaka wa 2027 tuke na report form ya wira turutite tumuria ngikorwo ni murona we mwega mutuhe opportunity ya guthie na mbere na mona ni mugatuhira tuthie na mbere we will say thank you na turikiririe wira uria mutuhete tondu mubishe gwe guku ndikwaria maundu maingi no turakiuga rigo na
turaiga ona bara nyingi uguo ri Wamatangi gwikara ki gwikara wira-ini twina atongoria me haha Bishop Herutha nigetha megwete Ritwa haha tondu gutiri mundu ungi ukwaria hihi nonga mundu gwitwo boxer ke guoko haha nigetha kiugo kiugo kimwe na mundu gwitwo na no mwambe mukireke atongoria mambe moke ario eri twina majority leader so oyo niwe mundu mwigwa wi ngumo muno witagwo Muceke Mutungu aria mena ciana na aria metereire happy Mother's Day. Thank you so much. Tuhingurira kanitha muthenya wa muthi kaundu karia ngwenda kuga ni ati hari similarity mwenene iho thiini wa governor wa Wamatangi na uri urehokeirwo milioni 50 aracokia milioni 20 tondu governor wa Wamatangi kiria gigutuma muigwa Kugweta maundu mau mothe mathukuru mathibitari ni tondu nake ti muici wa mbeca citu athimaga mbeca akahakikisha mwaka urari urie mbeca nyingi ukaria mbeca nini. Njokerie ngatho aria mararugamirire mwaka uyu tondu gwiciria ko ni kanitha-ini ingi tungiratara mbeca ingi nyingi muno no kuo maratumire milioni 11 peke yake ni mahurwo makofi tondu matinaia mundu witwo boxer ni acokirio ngatho tondu wa haria boda shed na bishop atwira turathiururuka sub county ciothe tukiunganishaga andu magutwo boda riders turamahe milioni nyingi muno na ni ciao tukiurira gavana wa Wamatangi makofi ndiye kana munene ndima introduce nigetha members please wale ambao wako na tugikaga uguo ukai members tafadhali tumahindo bishop weku twikaga faster ini nigetha tutigagitunyo microphone mutirite go komu makofi make muthuri etagwo Mheshimiwa Kahura acaguritwo kuria mwena wa Uteti South make muthuri etagwo Jose wa kuria Shania wetagwo Rebecca Mheshimiwa wa kuria kundu gwitwo Rimuru tuko na Mheshimiwa Wini wa kutoka pale Ruiru tuko na Mheshimiwa Shogi wa Duberi tuko na Mamayo wa kutoka pale Kabete tuko na Teacher Alice wa kutoka kule Kabete tuko na Mheshimiwa Zipi wa kutoka Githunguri tuko na Mheshimiwa Rahab wa kutoka Uteti South tuko na Mheshimiwa Profesa wa kutoka pale Gesha Tigoni Profesa Ngaruya ndio huyo na tukiri na Mheshimiwa Gladys Wamboi wa Kikuyu tuko na Mheshimiwa Washera wa kumakuria fade agatongora tumurire makofi Lawrence kutoka Kikuyu tumpigie makofi tuko na Mheshimiwa Wanjiko huyu ni wa hapa kwetu Kiambaa tumpigie makofi asha nominate ni kama kia Jubilee tukiri na Mheshimiwa Wagoi ni wa kumakuria Githunguri makofi tuko na Mheshimiwa wa Bishop huyu hapa tuko na Mheshimiwa Kinyanjui ni wa kutoka Rarikerega tumuhurire makofi tuko na Mheshimiwa Hezron wa kumakudu Victoria Fai makofi tuko na Mheshimiwa Koina wa Kiambu Town makofi huyo niwe bishop niwe wa kuria Cathedral tuko na Mheshimiwa Muhinja wa kutoka Githunguri makofi tuko na Mheshimiwa Wairimu wa Gatundu South makofi tuko na Esther Irongo wa kutoka pale kwetu Juja makofi tuna Mheshimiwa wa Jikoge na kiwa shaguritwo kuria fade ya Arari makofi tuko na Mheshimiwa Esther Nyaga wa kutoka Thika makofi Shira Gathoni wa kutoka Ruiru makofi tuko na Mheshimiwa Waikino anaitwa Cedric Gashuga tuko na mkuu na yametoka Bibilioni makofi tuko na Mheshimiwa Edi wa kumakudu itagwo Nyathuna tuna Mheshimiwa shaguritwo Gitaru etagwo Mheshimiwa Thogori tuna Mheshimiwa witagwo Monica Kiguru wa Uteti South tuko na Mheshimiwa KK huyu hapa amechaguliwa Mushadha tuna Mose wa kuma Githobokoni
tuko na rafiki yangu, huyu ndiye mkubwa wetu pale, anaitwa Whip Munga wa kuma kundu gwitwo kwa Mathai Deia. Tumuhure makofi. Na tuko na mheshimiwa Uthis Power, tumpigie makofi. Vile vile kwa heshima kubwa nataka kusema tuko na mheshimiwa Waiganjo, ndio huyo ndiye alichaguliwa akiwa patron wa DCP upande huu wa Kiambaa. Makofi. Na vile vile tuko na mheshimiwa Rina, ndiye huyu mheshimiwa, apigiwe makofi. Asante sana. Thank you so much. I give it to you. Tuko na wengine hapo, wacha wasimame wengine hapo, tuko na kuna wengine wanasimama kiti. Apigiwe makofi pia. Jina tu. Jina. Ukasema tu. Angel Mbuthia anasimama women rep. Mmeona sura yake? Mmeshibisha sura yake? Hata yakumbukwe kwa maombi na kwa kushikiliwa. Asante sana. Mheshimiwa Wangoi, kuja. Our Bishop, the House of Clergy, Governor wito, a Cristiano akiogora, weka wega na weka oru, mwathani agocwo. Aria matawe, njitagwo Wangui, aigia nyuma njui Wangui wa matunda, nominated MCA, thiguri gaitu kario hakuhe na gatire kioro. Nethoni atumia riria twathi thuri wake governor. Kanitha wanyitirire my sister ondu matire mamurekia. Amokira igatho ciakwa kuma ngoro-ini. Ohoro wa farafara andu aitu nutige kwaria ohoro we no twaria ohoro wa farafara cio. Cia guthondeka barabara no tũrarigia na mũtongoria wa kaunti tũrarĩkanĩra ona ngorwo tũtige gweterera icio rĩ twĩke supplementary tũcarie mbeca ingĩ department iria ingĩ tũrore kana tũgũthondeka kilomita cigana ona. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩho. Koguo bara nĩ tũgũthondeka na ona gwakwamĩte nĩ okay. Nĩngwenda gũcokeria Bishop ngatho mũno nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ ekĩte. Bishop hihi ndũĩ no nĩ thurĩte vika aingĩ mũno a Karuri ward. Ndathi Kikuyu ngakora mũndũ wa Karuri. Ndathi Rwaka ngakora mũndũ wa Karuri. Thank you very much na thina mbere kũmanyitĩrĩra ũguo. Ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, kanitha waku Bishop ona mama gũkoma ICK nĩ marageria kũnyitĩrĩra anake na airĩtu aitũ arĩa morĩire kũrĩa njohi-inĩ. Mũno makĩria Archdeacon Royce. He gĩthomo akoragwo nakĩo harĩa kĩa andũ acio makoragwo manyuĩte harĩa Sakawa o rũcinĩ thaa igĩrĩ na nuthu yao nĩ macenjetie Bishop. O ta ũrĩa hihi Ngai akiugaga atĩrĩrĩ ona angĩhonoka ũmwe no egũcokia kĩ? Acio macenjetie na Archdeacon Royce na atongoria angĩ a kanitha waku. Thank you very much. Kĩndũ ingĩenda gũkũria Bishop nĩ atĩ niĩ ndĩgũkorwo ndino ya Karuri and the star Kiambaa na Kiambu ati ciana nyingĩ mũno nĩ regete gũthiĩ thukuru na nĩ hũtũku. No ndĩhoe ndĩnyihĩtie mũno mũndũ gwĩtwo Bishop. Ko kanitha citũ cioyaga andũ erĩ a itũra rĩao na ciana ithomaga kanitha ũyũ erĩ. Ngwĩciria ciana citũ iria icitũkĩte na aciari matarĩ na hinya no mahote kũmathomithia na magakorwo andũ a bata kũrĩa thutha-inĩ. O igĩrĩ tu ithuĩ kũrĩa Mũthurwa nĩ tũrĩ program ĩyo ya Bishop na current twĩna ciana 13 tu ci thukuru na igĩrĩ ci university. Koguo kanitha citũ cingĩoya ũhoro ũcio ngwĩciria ciana citũ iria ihũtũkĩte nĩ gũkorwo ika maũndũ mega. Ndikwenda gũte mahinda no gavana thengiũ mũno. Last month nĩ ũrarĩ gũkũ na ningĩ ũragĩũka rĩngĩ mũthenya ũngĩ na rĩu kĩrĩa tũngĩka ũhoro ũcio wa gwetwo wa kĩrĩa wa Kaburi ona twĩna Kaburi igĩrĩ gavana na niĩ ndĩraciĩkĩrĩte programu-inĩ ya ciakwo ĩno ya Karuri na ĩrĩa ya Kiambaa twake cioro igĩrĩ cia tũbũri twitũ. Koguo ũcio ũhoro wĩho na ngwĩciria nĩ ũgũkĩrĩkĩrĩra. Ngwĩciria kwamba gũkinyia hau. Thank you. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega tuthi na mbere kũruta wĩra ũguo tũraruta. Asanteni. Tupigie mheshimiwa Boxer makofi na tukaribishe our deputy speaker ili aweze kusema jambo moja. Karibu sana. Thank you very much. Ngai nĩ mwega na ndi ciothe. Njĩtagwo Njirũ
thuragwo kuria Thika na ni munini wa speaker wa county ya Kiambu kwa inda riri. Bishop governor ituka ritiaragia muno no ni ingiagwa ni thengio muno. Muthenya na governor etithirio kuria no okire no gituhoera na ndakena muno ni kuigua we ni urenda ukagurira mu bishop uria gokaga cai ni wiro rutite akone akaruta makiria uguo koguo nake governor uyu inisturi Kiambu no urarutirwo rutari woneka ndiwe kana gacai akagura kana no gwitu ithuĩ bishop turutaga ira tukihuragwo tuthiaga kuruta kawira magoka makauga ni tweka tarwira turena na atumia kuria Thika atumia 1,200 na ndĩronire nginya gutiri mutumia utane ko screening free through governor Wamatangi koguo bishop uria muko mwina maundu ta mau matumia ni tukoragwo na ngari ithiururukaga igeka andu screen free na twitayari na bishop thuire ndaigua njirere mwa governor agerete no ogerete tondu governor uga Kiambu mondere okire nayo ICD yakagona milioni 10 kirathi kimwe oguo kanitha wakitwo na milioni 11 na twamaka muno tuna majority leader haria kuona wakitwo na milioni 11 ithiu twokire na mubango uria governor okire naguo ICD cio munagwa ciakitwo magana matano ma 24 mbeca iria ciakagwo nacio ni nuthu ya iria ciakagwo nacio koguo thank you very much governor ni guturutira mwega wa Kiambu oguo bishop auga tugithie kuingura thibitari icio ni twakwarika ugoka. Thank you very much na Mungu awabariki. Thank you. Asante Rev MCA oguo twagia na mweke wa guka haha mbere ithuothe tuono ne kanitha riu ningi tugie na mweke wa guka gwikira indo riu ningi iria mugukite nacio handu nigetha tuonekana maita meri koguo ri mundu acoke muhuko-ini wake urikie nginya haria gitina biu urute ciothe uke haha na kahoaca gaku tondu mwakiona ahecimu aturi aingi na twahecimu atu aria thure nginya ona mundu ugwitwo Ndama ikia kiria na haha tutiroya cia kiria cia thimu aturoya bari nigetha tukona kiria mundu ekira kana tigwa andu itu riu koguo no ningi ongorwo ndugukibangite wega no uke haha warie wega na majority leader. Anyway, twivangei turikanire mutanarehe indo cianyu ni tondu watu maundu mau magwetwo haha andu a Kiamba ndimwire twina mubango mwega wa Kiamba mai maya makoragwo makimuthenia haha ma Mombatha mutaro cio wa Mombatha ni ndirauheire mbeca milioni 26 na cie metha-ini muthenya wa Wednesday tugakorwo tu advertisete ni tutangathite na tugasaina nigetha mutaro cio thondekwo wi wothe tweherie uhoro wa githina kiria gituraga guku kia mutaro wa Mombatha. So that one we are going to do. Kabarabara gaka ni ndakona nani na ni twateseka muno na mu bishop uguo kugaga ni ungiumire ona ko ni umire no ugithinekire guku. Next time ugiuka twarikia mawira maria me guku no nginyagia tugakorwo tuhakikishite ni tugaguteithia this time tondu ni tugakorwo turutite wira mwega wa guthondeka surrounding ya kanitha uyu. Ngwiraga mweshimwa boxer na mundu gwitwo nae wa matunda tondu no ukire na kamushara no nginyagia tuwe project imwe guku iria tuguthondeka tuteithanie ikoro signature ya ati murutite wira ucio wa miaka 13 na ithuĩ tuoka he kaundu tweka riu tondu hinde mona ndacomoka haria ni nguthiete haria gucuthiriria au andu marugamaga wenda akiona hau ti hatheke au ona mubishop gukona ona uthii wibangire mucii riu ndeciria haha tunyitane na inyuĩ muri eri haha mundu arekire kurehe nie ni ngwikira ciakwa project ya guthondeka cioro cia kanitha uyu nithuĩ tuguthondeka a very good ablution block hau ejega ina fadi ya ciana na tuthondeke cia atumia cia rume. That project nigetha next time mugakora wira witu wi mwega. Happy Mother's Day mutikere ho na ni mwene tumuhete gitio na tukamwenda ni undu wa wira mwega uria mukoretwo mukiruta thiini wa community itu na your accolades are everywhere. Guthikagiria ria tuguikarite haha tugikena ni undu wa guconsecraterwo kanitha uyu ni mu bishop witu
gikeno kiria mwarehe thiini wa kanitha uyu nä njå nä twakena ithuothe. May you be blessed. Na Ngai witå amwĩke wega as our mothers. Mũririkane ũrĩa mũbishop atwĩra atĩ ona ũngĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũgerie ndũkananyararwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo nĩ wathira. That is your power. So may God bless all of you. Haya kĩrehe indo rĩu nĩ inyuĩ atongoria itũ. Igũrũ kana ti ngoragwo ngĩtangatha kũhotana. Mwaka wa 2027 nĩ tũgoka kũrĩ inyuĩ nĩgetha tũmũririkane ũrĩa twĩkĩte na nĩ njũĩ nĩ mũgatũnyitĩrĩra kana ti andũ aitũ na wĩra wagĩre. Si Mungu awabariki na watende vyema. Asanteni sana. Thank you. Let us again.
So that is the Mbegwa. This is Karori, thank you. This is Moshada, thank you. This is Gedima Parish, thank you. This is Raini, thank you. This is St. Bartholomew, Moshada West, thank you. Ritwa, Kia, thank you for that. Commissioner takirehete. Karori High School, marehe ciao ciraine na nicigokinya. Banana St. Michael All Angels, M-Pesa Tiekaya. This is Jacob Parish.